Mubango wa gwakwo gwa thukuru mweru itura-ini ria Mwihoko Ruiru ni rikireire thutha wa aikari gukorwo magikaya ni ciana ciao guthie thabari ndaya gwethana na githomo. Eka ithano nicio tugwaka cukuru ino na eka imwe ni tugwaka police station tondu itura riri riothe ona riri nene uguritire police station ona imwe gukaga kindu gitagwo order na wigiririku koguo thutha icio milioni 7 ni tukwibanga tuone kana tuone milioni 2 uguo iguru rira icio nigetha nakuo twake police station haria nigetha itura ririgie na ugitiri. Gwakwo gwa thukuru uyu ni gukuhuthahuthia muhatikano munene uria ukoragwo thukuru-ini wa Mwihoko na ni gukunyihanyihiria arutwo thabari na minoga, aciari aingi magitugiria mubango uyu. At now twina almost 2036 students Mwihoko primary na riu uguo nginya ciana nyingi ta riu uguo January kurari na kiria na yani na githina tondu riria twaigagiriria ciana nginya iria ingi tondu cukuru nyingi within ni irahingirwo ni tondu wa gukorwo itikinyitie standards iria ciagirirwo ni gukorwo. Cukuru no imwe ya primary na ciana ira ci haha ici ya primary tukuma haha turi iguthie makiria kilomita 3 nigetha ithie kura Mwihoko primary na igakorwo changamoto nene muno. Riu aikari ni makeneire gwakwo gwa thukuru uyu no makoria kuhangirwo ona mathina mangi maria matuire mamangetheire ta gwakirwo barabara njega na kuheo mai matheru ma kunyua. Apart from thukuru no twende uhoro wa mai ni tutumirite boreholes kwa ihinda inene na no twihoe atongoria itu okou marathi korwo mbeca cia gwaka macukuru matwethere ona mbeca cia gutwikirira mai matheru nigetha tuhote kunyua mai matheru. Wa mbere ni itura ri na thiini gwakorwo matora maria mebarĩinĩ nĩ tamo mararoragwo mũno. Number 2 itura ri ni hingorera rireheririo thiini wa Theraja Githurai turakoretwo tugitarwo twi Githurai ward hau mbere-inĩ rĩu turaheirwo a new ward koguo development irakoretwo icokete na thutha. Mathina ma migunda ya muingi kwigwatirwo ni andu kiumbe kwaga kwa maratathi makinyaniru ma migunda iria ni ya muingi gugikorwo ni kuo kurahotometie mihang'o ino kwa miaka mingi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Bio wa Wambui.